Maita namba kuingira kuri nderekito na nguciraga kuniko kaima kahwa. Yero kujya kahwa ni ndatumai. He mundu kujuritie he mundu gwitagia namba ya mundu gwitwo Thuo uria tuma nake tukererio horo wa online trading na niko kuhe namba yake nigetha umenyitega guka no ya karamu ni 0717 760317 kana jokera ringi 0717 760317 ria mwisho ni 0717 kana 0717 76317 gocia ni daco kicire ciothe tondrona andu othe mundu othe wandikite ndumiriri arajitia namba ya mundu ucio tuma nake ugwitwo Thuo na ni ndaikwira 0717 76317 na gocia ndahingia wendi waku we ukuragia ndumirio tugira ndereti ni itu ya kuhinga safarira na tukurora uhoro wa Kihumo ya thiguku ya Christmas na twina Prophet Paul Mwangi wa Gatondo ni arikitio kinya thini wa studio na mwigandagiragia rimwe Kinego Njoroge no murahujia haria Juja no turahujia kuria Juja Ngai ni athamite agaikara Juja mutura me magi mothe no mokire kumwetha Juja turahonania ni areka maundu manene muno ku Juja ta Sunday no he mwiritu wahingukire maitho okite ate kuona maitho arugama mbere yakwa akinjira ni ndirenda uhoere ngona mundu urarira Ngai akinjira ehe muhingure maitho ni muri mucicio maya wikiraga niki ndorire nyonaga tunamba agake nimera ruta aruta damu nyita maitho go makihinguka ngimweka test tole cika kuria kwa maitho ndoma namba ici ingi bas agekena haya icio ni ciama no nge ndahete rwimbo kanitha-ini okiatoinire ari mutumia wa thuaga uguo akinya ngatu mathabahu akihona rĩu akirikia kuina augirona ndirenda guthi ndirenda kumwira uria Ngai ekanda ici ni ahonie kuguru akinja gwikia maguru koguo Ngai ni areka maundu manene kuria Juja kanitha-ini wa Prophetic Prayers Network kabisa niketoka ruhoro wa ndereti na twenda menya wa muthi iyo horo wa thiguku cia Christmas kana thiguku ya Christmas niki Ngai aratwira niki twagire ukorwo tugikungwira thiguku ya Christmas wa mbere ni ati ni tufatie kumenya ati uria ciaritwo ti mwana ni muthamaki na niguo ndahunjagia Sunday ngaiga ati riria muthamaki Nebukadnezar aikitie Shadrach, Meshach na Abednego thĩinĩ wa mwaki o Nebukadnezar ucio acothĩrĩria augire tutigũikitie andu atatu kuria mwaki-ini na niki ndirona he wa kana no cio wa kana aroneka ahana mũrũ wa Ngai ucio ni wĩira wa kuga ati Jesu ndokire na iciarĩro Jesu atũrĩte kuo koguo ihinda rĩrĩ rĩa Christmas ni kũririkana ati ni kũrĩ muthamaki waharũkire gũkũ thĩ na ti ũhoro wa Kenya na ti ũhoro wa Africa nĩ thĩ yothe nĩ iguithanĩirie ati thigũkũ ĩno nĩ ya thĩ yothe nĩ iguithanĩirie ati ni kũrĩ mũndũ waciarirwo na to Christians ona Ithiramu ni ũkũigua makiuga ati ni kũrĩ mũndũ kwao mamwĩtaga Isa bin Maria nikuga thĩ nĩ iguithanĩirie ari kuo na nĩ okire gũkũ thĩ koguo tũgĩcerekea Christmas ĩno tũracerekea ũthamaki wokire gũkũ thĩ na akinya akiuga ati inyuĩ Azabroni na inyuĩ Anaftali arĩa mũtũrĩte nduma-inĩ utheri nĩ ũmwarĩire o inyuĩ mwatũrĩte mũrĩ kĩmene mũgatuĩka akwarĩragĩrwo ũru ihinda rĩrĩ gĩkeno nĩ gĩũkĩte kũrĩ inyuĩ nĩ tondũ utheri nĩ ũmwarĩire nduma nĩ ĩrĩkĩtie gũthiĩ koguo ihinda rĩrĩ rĩa Christmas nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩ no mũhaka tweherie nduma kwĩna nduma ĩtumanĩte mũno onakorwo nĩ ta bũrũri wa Kenya ũkona atĩ kwĩna nduma na nduma ĩno rĩ tũrona maciaro mayo nĩ marĩkũ nĩ atĩ accident nĩ irekĩka nĩkĩ tondũ rĩngĩ kũrĩa bara kũrĩa andũ mahandire ngai cia mĩhianano koguo ĩyo nĩ nduma no ihinda rĩrĩ rĩa Christmas ũtheri nĩ ũkĩte utheri nĩ ũharũkĩte nĩgetha twarĩrwo nĩ ũtheri ũcio warĩrwo nĩ ũtheri ũcio wĩna kanya ga kũheria marakara mũtũrĩre-inĩ waku wĩna kanya ga kũrekerwa ũrĩa ũkũhĩtĩirie ndũngĩtũra hĩndĩ ciothe wĩ mũkeni ndũngĩtũra hĩndĩ ciothe ũtekũrakario nĩ mũndũ no ũgima
wonanagia ati warikia kurakara ukarakaruka ukajia kurekera aria makuhiteirie ninge idata riri ria Christmas tumenye ati thini wa Johana 3:16 iroiga ati tondu wa uria Ngai endire kirindi gia guku thi akiruta murio wake wa mumwe nigetha mundu wothe umwihokete ndakore no agie na muoyo wa tene na tene. Ngai akiruta murio wake wa mumwe hihi Ngai agikorwo arutite murio wake wa mumwe ri ni thogora uriku tubatie kuriha na ithi wa kuruta kindu kiaku nigetha urehe reconciliation kana urehe unyitaniri waku na mundu ungi ni cost iriku ubatie gukorwo winayo agikorwo Ngai arutire mwana wake ri we ungiruta ki koguo tukona onayo Christmas ni ihinda ria kuheana uge sacrifice ukahe mundu tano ndona no wahe kahwa gatuma right yakwa no noga ndigenywa tumai haha prophet yadorete ugatumana kahwa ni ihinda ria kuheana na kuheana to irio ni kuheana kuri nguo ni kuheana thayo taru ni batie thayo ri thayo ngiaga ku sabasa kuma he mundu mwenginya uri ongiri ndungikorwo wiho koguo ona thayo ni wa kuheana uka make sure ati no wageria kuhe mundu uri ongi muturanagia nake thayo na nigetha kauga ati ria ngoragwo na njoroge ngenaga ria ngoragwo na mwangi ngenaga taru ni aheaga thayo he gikeno gikoragwo nani koguo Ngai ni muheani na ithu ni tubatie ihinda riri ria Christmas kuheana undu uri ongi ni ihinda ria gikeno ni tondu wake hari matuko 365 mwaka mugima tuhete Jesu o birthday muthenya umwe koguo ni tubatie muthenya ucio kukenerera tuikenerera birthday yake ti uguo nyonaga gukirwa ati festival season ino ni Jesus Christ birthday yake koguo ni tubatie gukena otore ukenaga birthday yaku ni ukenaga ugetinia keki yaku ukauga runi ndaruka miaka ndehera miaka 37 runi ndaigira 38 uguo onake Jesus Christ ni tubatie kumukenerera ni tondu ni hida okire akirehe thayu gatagati-ini gaitu koguo Christmas ina matauka maiganona ati ni hida ria kurekanira ni hida ria kuheana ni hida ria kugayana aria angi indo iria matari kana wewe nacio kana hari hoti waku ukinyite ni hida ria kugayana na andu acio na makiria muno ri kuhe andu kindu gitagwo uhoro wa Ngai tuhunjanirie ithuĩ enyewe kwa wenyewe ni tondu wake tondu gutiri undu ungi andu mangimenya uhoro wa Ngai na uhoro wa Jesu otiga kumera na nikio Biblia yuragia atiriri mangikimenya atia matari ere na mangirwo no tutari atume koguo twatumwo no muhaka tuthie tumere na tumere purpose nene muno ri tukunywa tucohi taru ni kuri andu angi mabangite ati magathie ikeno ona angi ngwaragia na kiroko ngamera ni guthie kwa Inooro TV mukoro hau uguo mwidoreire makaiga ati ithuĩ ona twi Mombasa ona tutie kuria turikane gukuoneka TV no ni atiriri ni ihinda ria kwehera ikeno-ini cia mithemba iyo tucokanirie meciria maitu tuhunjanirie turirikananie ati Jesu okire nigetha tugie muoyo na tugie muoyo kuna koguo ihinda ria Christmas ni ihinda ria gwika maundu ta macio guo ni wega muno ni gutarĩrio ni gukoragwo na controversy kana gukorwo uhoro wigio uhoro wa thigũkũ ya Christmas kuria andu himonaga atia na kihumo kĩayo takiarĩ na nganja gutingiaga kuonwo uguo tondu gukoretwo kuma oria Jesu okire guku muhuro wa riua urona ati Herode amenya ati oge ajata atatu ni marikitie kuona kuria gakenge kana jatanira matwara kuria gakenge gaciaritwo o hindio noguo Herode athugundire kuraga gakenge koguo thi hinde yajiria controversy ya gukararia guciarwo kwa Jesu iturĩtie ũguo no kuri athomi mageragia kurehe makauga ati kwari mundu fulani wari oragwo muthenya ucio wari ekwatia na koguo birthday ya Jesu ndiekirirwo hau no ni ngauga atiriri macio mothe tungimoya tumaige kando tuge atiriri thene igwithaniirie Jesu ni aokire guku thi he muthenya uria aciarirwo no we gutire tondu gutire thiini wa any record irauga ati aciarirwo Monday kana Tuesday kana Wednesday no arori akuga atiriri tungitwiriria wega angikorwo aciarirwo December-ini magikira mweri 25 tugwithanirie uguo ati eku arikuo na koguo muthenya uria mwagiriru wake wako mukongoya
ne Christmas mweri 25 Gatolike hanini horo wige theology Jesu ashirwe mu Ngai no agicero ni mundu na Ngai akihuthira kuhuthira mundu okay akore andu ake ne thiri hithitwo muno nginya maiyani maitu ne thiri hithe muno tondu ucio wokire ni Ngai na nikio etagwo Emmanuel Emmanuel ne kuga Ngai hamwe na ithuĩ koguo agĩikũrũka we agĩũka gũkũ thĩ oka-rĩ Biblia yugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Philippians 4 atĩ ena ũngai ũcio mũnene-rĩ ndawĩgwatĩire we akĩũhitha kana akĩnyihia agĩtuĩka ta mũndũ agĩtũra maica ta maku na makwa Njoroge agĩtuĩka mũndũ wa kwĩnyihia na agĩikarania na andũ nigetha ki amakũre nĩ tondũ gũtingĩarĩ formula ĩngĩ angĩahotire kũmakũra no njuge atĩrĩ na hinya ũrĩa Jesu akoragwo naguo-rĩ nĩ angĩarũgamĩte harĩa igũrũ matu-inĩ akinyange ma white tumuonage kũrĩa ma blue auge atĩrĩ na nĩ ndahonokia thĩ acoke agucio na hau ainũke athiĩ no rĩrĩ nĩ harĩ bata wa gũka thĩinĩ wa mũndũ aikare tawe atũre tawe arĩage tawe mwĩcirĩrie wa maũndũ tawe ahanyarirwo tawe nigetha akwandĩkire kĩndũ gĩtagwo judgment ya kuga atĩ angĩkorwo niĩ nĩ ndatũrire kũu thĩ-rĩ na ngĩtoria thĩ-rĩ we ũkwaga kũmĩtoria nĩkĩ koguo hau nĩho hitho-rĩ agĩũka gũikara gũkũ thĩ ongorwo nĩ maica ikarire o ta marĩa ongorwo nĩ ũhĩ arĩ ona ũhĩ ta ũrĩa we wanagĩa ongorwo nĩ wanake arĩ ona wanake ta ũrĩa we wanagĩa ongorwo nĩ kanitha nĩ tũramuona kanitha-inĩ kĩmwana kĩa mĩaka 12 akĩra agĩkandakandana na athuri akĩmathomithia ũhoro ũyũ mwega mami wao mamwethage no ekũrĩa hekarũ-inĩ koguo agĩthiĩ kanitha agĩikara kũu akĩanjia athuri mathikĩrĩria ũrĩa araria-rĩ nyina moka kũmũria akĩmoria maitũ kaĩ itagĩrĩirwo gũkorwo nyũmba-inĩ yawa koguo agagũthomithia atĩrĩrĩ even at your own age nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ongorwo nĩ watho wa Musa akĩwĩiga tondũ tũrona nginya hĩndĩ ya kĩbatithio Johana nĩaregaga kũmũbatithia akĩmũragia rĩu niĩ-rĩ ithe tu ũbatiĩ kũbatithia nake akĩmwĩra ĩhĩ reke gwĩkĩke ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩhinge koguo ũkona atĩrĩrĩ nake agagũthomithia atĩ ona nĩ ũbatiĩ gũikara mũtungati agũtungate akũbatithie ona akorwo mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ũkũneneha kũmũkĩra kĩroho-inĩ nĩwe mũnene na wĩnyihie Jesu nĩwe warĩ mũnene gũkĩra Johana no akĩnyihia koguo nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ ciuma ĩnoraga ĩrĩa ĩngĩ ndũngĩkinyanĩra Njoroge ũtaikarĩte rungu rwa angĩ Jesu agĩũka agĩikara rungu rwa angĩ makĩmwatha aciari ake athania akũrĩa hekarũ-inĩ abatithania ta Johana agĩikara rungu rwao o nginya rĩrĩa ihinda rĩake rĩakinyire rĩa wĩra ũrĩa okĩte kũruta nĩ maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu ona matũmaga twanjie gwĩciria maũndũ maingĩ mũno aciarirwo mũharatĩ-inĩ kũndũ nĩ angĩigire aciarirwo kũndũ kwĩna na hathi ya mũtongoria nĩ angĩkorwo maandĩko marauga atĩrĩrĩ silver gold and silver belongs to me, says the Lord. Ati dhahabu na fedha nĩ ciakwa koguo angĩkorwo Ngai ithe nĩwe endaga atĩ aciarirwo kũndũ kwa goro angĩaciharũrũkĩtie kwanjie gũthondekwo estate na kĩnyũmba kĩega na kĩrũ gĩkĩ nĩ reserved for Jesus Christ na oka aciarirwo kuuma muo maikarage kũu kũndũ gũtongu mũno no nĩ atĩrĩrĩ angĩakinyĩrire atĩa mũthĩni korwo okire na formula ya itonga na githĩ ũmũthĩ itonga citingĩtwĩraga atĩrĩrĩ mũmenye ona Jesu ũyũ ndarĩ wa kĩrathi kĩanyu no rĩu nĩgetha akinyire andũ othe akĩnyiha mũno na kũnyiha kũu nĩkuo gũtũmaga Biblia yuge atĩrĩrĩ Ngai akĩmũhe rĩtwa inene gũkĩra marĩtwa mothe kũnyiha nĩ gũtũmaga mũndũ ambarare gũciarĩrwo mũharatĩ-inĩ gũtikagiria Njoroge ũkomere kĩrĩa gĩtanda kĩa mono kĩa mono na gũkũ rungu gwakĩtio thitima ũhũraga switch waigua temperature ũrenda 60% ũkome kũutaga kenge incubator-inĩ gũtikagiria tondũ waciarirwo mũnanda-inĩ koguo Jesu nĩ mwarimũ ũthomithagia andũ na mawĩko make agagũthomithia atĩ tiga kwĩira mami atwĩraga atĩrĩrĩ maitũ Zipora wa Njĩra atwĩraga atĩrĩrĩ ndũkanetwo nũgũ ũgĩe mũting'oe wĩke tayo
na ndukanarumo ngui ukuge menyaga hindi ciothe gwakia ngai ena mubango mweru iguru riaku ko guciarirwo muharati-ini ri gutiagiriria korwa ri ngai na mwana wa ngai sawa ni wega muno ndenda turikiriria ndenda uheane ndumiriri yaku ya Christmas kuri andu aria marakwithikiriria ndenda kuhe andu ndumiriri ya Christmas ya ati ni ihinda ria kuiga thayu ni ihinda ria kwendana ni ihinda ria guteithania umwe na uria ungi ni ihinda ria kwaga ku point fingers kuri uyu na uyu ungi ni ihinda ria kuga atiriri ona ni ndirore na gicicio kia Jesu nyone uria ahanaga na nigetha ndimukofie hane take ti hane take na njira ya ugakenge no ni hane take na njira ya wito uthingu no hako rimwe waragia iko uthingu no hako na njira ya uhonokio uthingu no hako wengi muno ucio tu manake ni pastor ni prophet Paul Mwangi wa Gatundu wa kanitha wa kuria Apostolic Faith ni kuria Juja PPN itago PPN Juja na ni Juja ha nigetha mundu angenda guka gucerera ni Juja haria thutha wa police station kana hakuhe na thoko ino itagwo ya KCB ni kuri thoko ingi itagwo ya Gacoro no hari rege itagwo ya KCB o hau hakuhe na nyumba itagwo Ron Court kurigania na cukuru itagwo Kez Academy tukoragwo hau thengio muno hau ni hoto gutiri ha tafara ito ya muthenya wa muthi ya Inooro rucini na gweko muthi no thoma maundu maingi muno megie horo wa kihumo gya Christmas no horo wa uria tuguthomithia hau kapere na thio wa ngombo horo wigie online trading kana horo wa thoguri ya mitandao indi itagwo njoroge wa githiji nginya ngai agatuse tutahotithia acemania mitambo-ini na ngihoka ni hindi ya Inooro rucini muthenya wa rucio ngai wa muya kurathime andu haria the manyitanira itemi mundu othe wanyita itemi gukureha tafari ino handu-ini hake ngagucokeria ngatho ndu wa gutirinye na ithue na ngai wa muyo akurathime.